thutha wa gutwara marua ma kwamũrwo nĩ ciama cia ũkũrirũkia bendera gĩcigo-inĩ kĩa umbunge gĩa Kibra gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa tarĩki 7 mweri wa 11, atongoria a kĩama gĩa Ford Kenya magitongorio nĩ Moses Wetangula nĩ marikĩte kũhũrĩra Hamisi Butiti Defe. Atongoria ya magĩtuĩkania matura ma Kibra makĩragĩra mũingĩ marĩa Butiti akahingia mangĩkamuthukĩra kura kũiyũkia ũtongoria ũrĩa watigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge Ken Okoth. Umemwona mwanamwali anatosha atoshe, anafaa hafai. Kufika tarehe 7 Novemba mtanipea kura, mtanipea kura. Wakati ikifika injinia atakuja hapa na kuminamina watu kuminamina. Mwena ũngĩ kĩama kĩa ANC kĩrikĩte kũhunjia rĩtwa rĩa Eliud Owalo o gũkũ Kibra akienda kũheo mweke nĩ aikia a kura makĩria ya 100,000 a Kibra kũmarũgamĩrĩra ta mũmbunge wao wa kerĩ. Mimi niko tayari kufanyia nyinyi kazi. Ile kitu naomba kwenu, ikifika tarehe 7 mwezi na 11 tunaamuka mapema na kura zote niwe kwa nani? Kĩama kĩa ODM ona gũkĩrĩ ũguo nĩ gĩcoketio na thutha harĩ mĩto yakĩo gũtetera giturwa kĩu rita rĩngĩ thutha wa uhotani wa mũrũ wa nyina na Ken Okoth nĩwe Bernard Okoth Imran gwĩkĩrĩrwo nganja nĩ ũrĩa warĩ namba 2 Peter Orero kamĩtĩ-inĩ ya macira ya ithurano ya kĩama kĩu, na amwe a aikari a Kibra no maratetia atĩ matiaheirwo kamweke ga gũikia kura. Hii domination ya kura ilifanya tu kupata majina yetu kwa registered voters, na mimi ndio chairman wa ODM hapa. Hata ukiangalia niko na life member wa chama ambaye jina yangu haifai ikose kwa registered voter wa ODM. ODM headquarter achukua tu haraka afukuze Jaconia na Sifuna mara moja. Ona mũrirukia wa bendera ya kĩama kĩa Jubilee McDonald Mariga ndarĩ aracokia maratathi make kana kũrika kwĩhũrĩra Defe. Kerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩguo ihinda rĩa mũthia rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũrĩ ahũranĩri othe a gĩturwa kĩa umbunge gĩa Kibra makorwo maneanĩte maratathi mao nĩgetha kuma hau kĩwatho mĩhang'o ya kwĩhũrĩra Defe ĩhũrwo mwaki, ona gũtuĩka amwe arĩa marĩkĩtie kũneana maratathi mao nĩ marĩkĩtie kũrika kĩharo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kibra gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.